apologize aini na apologize Martin wa Janet nĩ gũka gũthũkia igongona rĩake arokete kũnina tha wa mũingĩ tondũ niĩ ndiramwĩtĩte tondũ hĩndĩ araingĩrire thayũ noguo ũragire Mũrang'a event irarĩ njega kuma thaa 7 na nĩ kwenda ũthiĩ ũcoke event iyo kuma thaa 7 thinacara na nuthu event iyo ĩraharagana ndagĩka cigana ũna rĩ o makĩaragia hau ũguo thitima ciakatia cirakorwo nĩ ciahora na Saudi ireka atia irahora hau nyambe therie nĩ tindirahoria Saudi nĩ thirikari ya Mũrang'a irahoririe mitambo no anyita Rigiji no wega amenye atiriri ahe aini gĩtĩo tondũ wa mbere nĩ abati nginya kuopologise aini tondũ igongona rĩrĩa rĩ aini magabanga wega aini magoka makainĩra mafansi mao hũtarĩ mũteti ona ũmwe hatarĩ kambuni ona ĩmwe ũronire hau atĩ sponsorete igongona rĩu wanyita hatarĩ MC arũgame hau igĩatirĩrĩ atĩ ũka wĩkĩrĩrie mbeca ũkorute mbia nĩ aini makanyitana marehe peace abati gũthi ambia apologize arũgame handũ TV-inĩ kana athiĩ kũndũ apologize aini na ĩkorwo hena andũ maraigua mangĩmũkinyĩria ũhoro mamwĩre kwanja apologize aini acio marabangĩte igongona na mũno mũno niĩ Martin wa Janet nigetha andũ mamweterere moke out speech hau hatakĩrĩ handũ andũ acio maretetwo nĩ Rigiji hatakĩrĩ handũ mareciragĩrĩria mũta Rigiji nĩ aroka kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩragĩthikĩrĩirie kameme gĩtangatha ĩraragio ũhoro wa aini atheri niĩ wa mbere Ngarũi arĩ o kũrĩa arĩ niĩ ndiko ndithene na wa mũndũ no nake rĩ no amenya aigĩte mũndũ ũcio ũguo Ngarũi ona ndĩmwĩtie kĩgeugeu tondũ Ngarũi ũmũthĩ gũkũ rũciũ ndarĩ na mũcimamo mũthenya ũngĩ ũgĩthiĩ video-inĩ ciake ararumĩte mũndũ ũcio akaiga mũndũ ũcio ndamũsupportire nĩwe wagiririe heo wĩra nĩwe wagiririe ngateithĩke rĩu tondũ nĩtĩrwo 500 hau aramũina ta Ngai were andũ a TikTok andũ a Facebook nĩ warakaru tondũ matirarĩ kuo no andũ a Mũrang'a ti arakaru. Thank you so much erori aitu kuma gũkũ mwena wa Ruiru Rainbow Resort twagĩcemania na mũini Martin Janet na ũrĩa arakĩrĩ mũbangi mũnene wa igongona mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Mũrang'a na thengia mothe marĩa makorirwo makĩhanĩka kuo Rigiji arakĩingĩra na kũragĩtuĩka rĩu ndagũkĩaria no ndeto icio ciothe tũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ mũini Martin Janet agĩtũtarĩria nĩkĩ kũrathire na mbere nĩguo hihi tũkĩigue mwena wake na ũrĩa gũkiuga. Karibu sana Martin Janet. Thank you Mr. Kururia. Wa mbere nĩ kũgeithia arata akwa othe mashabiki makwa arĩa mendete wini wakwa na ngeithie bũrũri wothe handũ wothe warũma njuge atĩ niĩ nĩ Martin wa Janet na nĩ ndĩabangĩte igongona rĩu twĩna global event mũrutwo Joel Musembe na igongona rĩu theme yayo ĩrarĩ thayũ kana peace na kĩndũ kĩa mbere ũgĩbanga igongona nĩ ũthiaga county ũgathiĩ thĩinĩ wa government ya itũra rĩu kana government ya kũu nigetha magwĩtĩkĩrie gwĩka igongona ũguo niĩ ndoire ikinya twĩna global event na tũgĩthiĩ Mũrang'a wa security na tũkĩhoya kĩndũ gĩtagwo kĩharo kĩa Ihũra Stadium na nigetha ũheo marũa nĩ ũkĩũragio ciũria 2 kana 3 ngĩkĩũria atĩrĩrĩ Martin wa Janet event nĩ yake nĩ ya thayũ magĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrona Kiambu nĩ kũrarũgamirio nĩ mũrona Dubai nĩ kũrarũgamirio na kũndũ gwĩtagwo Ruiru nĩ kwarũgamirio na he mũcemanio ũngĩ wĩrĩga gwĩtwo hake Morori na mũcemanio ũcio ndũnatũkenia we waku rĩ nĩ waki ndĩramera niĩ mũcemanio wakwa rĩ nĩ wa thayũ na njokanĩrĩirie aini arata akwa na nĩ tondũ aini acio nĩ arata akwa rĩ ngama request ngamera ũkai tũcemanie harĩa Ihũra Stadium twarie tu cia thayũ tũkĩinagĩra andũ na mũrutwo commissioner akĩnjĩra akorwo nĩ thayũ tũkũhe marũa na igongona rĩrĩ rĩambĩrĩrie thaa 4 rĩrĩke 6 ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tũngĩkona mũteti o ũmwe ũgoka hau ithuĩ ene nĩ tũkahoria thitima
na nitweka atia igongona riu nitukagethararia undu ucio ngo marekire riu ri mundu gwitwo Rigiji ni aragiukire igongona riu muthenya wa ira na ni wa mbere ngwire igongona hindi ciothe igitangathwo ni riandikagwo mundu uria ugoka ni uriku akorwo kwina mugeni agatangathwo akorwo kwina muheshimwa wititwo agatumirwo marwa toroni ndanagika magongona na ashimwa magoka tori igongona riria rari haha Ruiru ri mundu gwitwo Moses Kuria ni okire ari invited aduna mokire kuria Nduberi ri mari invited ni ainira mabangite igongona riku na ni ndaneka igongona ngeta aheshimiwa igongona riri rari Kimorori Murang'a ri igongona riu hatire muheshimwa ona umwe kana mundu wothe muteti turahurire thimu guo tukamwira uka riu rirari ihura na muthenya wa Saturday ndahurirwo thimu ni muthoni wa Kirumba na muthoni wa Kirumba akinjuria atiriri Matiri niwe wina igongona riria rikuri ihura stadium ngimwira tondu twathirukaga muthenya wa Saturday Murang'a na aini maigana ona twari nginya na mugithi muthoni akinjuria atiriri igongona riu ri hena heshimwa marenda gugokai no moke ngimwira ni muthoni igongona riu ri tutirenda aheshimwa ona umwe akinjuria uguo gutigakona wana siasa ngimwira na tugikinyania ha na tugikinyania hau riu muthenya wa ira ri igongona rirari rithaka igongona rirambitie thaa 7 wega na njokerie aikaria Murang'a ngatho ni uria mareyumiririe gwikinya thaa 8 kiharo kirari kiihuru na aini maretekira guka kuringana uria maratangathagwo thiini wa Kameme TV na Kameme FM na social media iria turetanaga nacio na igongona rirathi wega aini maraina to turatukanĩtie aini a secular na aini a gospel na gitumi kiria kiratumite njiki uguo ri nini ndabangire igongona ngiona atiriri rimwe rita Martin wa Janet ri ni twikaga igongona ugaka ndeta tu aini a gospel to nini nyina ki ngiwa ginya mafans mamangiri no mafans na mendete aini aya angi na kwi mundu ungi wendete nyimbo cia kigoco uguo ri ni nguhoya o muini uria ngo request oke kiharo aini ri andu ariku na aini acio maretikira turakorwo tutukanitie kwina aini a secular na aini a gospel na maretikira guka riu ri igongona rirathiete wega rihorerete wega andu makaina wega machangamukite andu makahurira aini ruhi muhunjio gwitwo Bishop Jane King'ori araria ciugo njega cia thayu na arahoera nginya bururi kuringana na message ira turarehete kundu kuriku kundu kou gwikinya kindu thinacara na nuthu ri niguo turonire ageni maingira na ageni acio ri ni hakwa njui atiriri mundu witwo Kururia ona ngiuga ni roka gwako no uhurire thimu akorwo ni uhete gitio gutiri mundu rahurire thimu kana mundu rahurire global event thimu akamura atiriri ni turoka turonire andu maibururuka barabara na ngari ciao mirorongo maroka mathiete nginya stage nie kurora ri ndirona ni Rigiji na heshimi wake ona MP wa gwakwa gwitwo wakiri muriu ona seneta Nyutu ndiramona kundu kuriku ndiramona kundu kou nie ndiramaka immediately ri thirikari ya Murang'a county irambia kuhura thimu turamera ri atiriri undu no uria ithu gutire musiasa ona umwe turekite atia turetite ona aya ri dinamenya maimako no anyita ndagika cigana ona ri o makiarangia hau guo thitima ciakatia cirako ni ciahora tu horirie Saudi na Saudi ireka atia irahora hau nyambe therie ni ti ndahoria Saudi ni thirikari ya Murang'a irahoririe mitambo no anyita undu ucio ungi wa keri Rigiji hatiri mundu ramwitite Murang'a aretitwo kigumo na guku nikuo marari na heshima acio na nikuo arari invited no igongona riri ri ndaretitwo uguo nawe no ubati kuhoya nie ahoye muhera Rigiji we Martin wa Janet riu tu uguo ate mafans matira makiaririria
nundu wa guka igongona riakwa no mafansi marakiuga ni ungiramuheithia kanya we ara kuringana uria kuragituika ri werendaga tu kugeithia muingi athi arendaga kugeithia kawe ukaga kundu atetitwo niki aiko wi mutongoria ri na wi mutongoria wa ruriri ri yes na ni ari protocol ri ibatie kwamba guka irore kana kwina security kana kwina giti angiikarira ona angiaga protocol ri ena andu makoretwo menake ona thaici arena akaya andu acio marari hau MP na ari angiri makina protocol ciao ndirakimonaga nginya na security ciao si wangekuja mbere waulize kunaenda nini na nini tumwethere gati ru arokire arahe Jack igongona na araingira stage na arambia kuina igongona atoya atiriri stage ino wahaica ri yumite ha Saudi cienda kwari nacio ri ciumite ha andu aya me haha ri metitwo nia mundu ni abatara kuheka gitio ona ni ungigithuranie mundu gwitwo kururia ri uira wi mari tukihe andu aria wagikora gitio uguo ni ona ni mwenyewe ona rigiji andu makiugaga ati ndirabatara kumuhe ihinda no arabatara ni kuhoya muhera tondu igongona riu ri ni ndakorire munene wa Media Max akini sponsor igongona akijira Martin nigukuhe ku advertise igongona nona inyu mukoretwo mugika magongona mwakona irumi akoro ndukarehe siasa nituku advertise igongona ririku riu nwanyita undu ungi wake program yakwa ni ya kigoco ni ndirehaga siasa uguo ri arokirigite nginya program ini yakwa itamuhete uthane ni mo host ligiji andu makiuga arokite na thayo ndirae na uru na mundu ndina thina ndakwira atiriri thayo ri gutire na MC uretaga aini kiwanja uretaga aini hare stage muini aroka kaina ageta muini ucio ungi si angekuwa ngia na amani na watu wake wakae pale wambiririe kuina wega mambiririe kuina wega na crowd maina wega na crowd no ruri wa mama kina ri marokire maincititi andu maingirite stage kiu ni gitio cwari kiu ni gitio undu ungi ngwire ni wa mbere rigiji ndaneka event njikite ma event maingi muno ngeka Murang'a ngeka Kiambu nwanyita na ni ndana mutumira nginya marua oka event ine yakwa na ndari akatia ndari okona muthenya ono umwe kai niki gigutuma rita riri oke niki kiratuma rita riri arokite kuona ground hindi wengi ndokite ndai na ground angiokire kumona undu ucio ungi wa keri ground irenda kumuthikiriria ni irenda ndagithondeke wake atiriri ngurie kururia wa mbere ri rigiji no wega amenye atiriri ahe aini gitio tondu wa mbere ni abati nginya cooperate aini turigongo riri ya aini magabanga wega aini magoka makaine mafansi mao hotari muteti ono omwe hatari kambuni ona emwe uronire hau ati sponsorete igongona riu wanyita hatari MC arugame hau igatiriri ati ukawikiririe mbeca ukorute mbia ni aini makanyitana marehe peace abati guthi ambia projecere arugame handu TV ni kana athii kundu a projecere aini na ikoro hena andu maraigwa mangi mukinyirio horo mamwire kwanja a projecere aini acio marabangite igongona na muno ni Martin wa Janet na aini matanaina undu ucio ungi wa keri guka guthararia mucemanio witu tutamuivaitete nginya ni aroririe mwanake wake protocol hau aramuria atiriri sinilikuwa invited tondu mwanake wake ri ngwiciria ni uramuhenirie mwanyita rugia iga invited oya roi ni tito akiurio no ndireta muriu ndiramuria atiriri wewe MP wa gwitu na wi murata wakwa na ngagwitite nyuturi ni wa Murang'a ndiramuria atiriri we tondu wi wako na wi senetari ni ngugwitite araiga maheni ni ndunjitite nwanyita na imwagira ki guku ni kwa ndindi ni ndimwitite nwanyita wakiri muriu ucio ni MP wakwa agatanga na nyonire mundu ungi TikTok akiuria ati Martin wa Janet tu wa Murang'a ni wega ndimwire gwitu ni Murang'a county ya Gatanga constituency ya Gatanga uguo ni ndi Murang'a uguo ndirekagira igongona gwitu
twi hamwe riu ri ndindi no wa Murang'a ndiramwitire ni murata wakwa Sabina Wanjiru wa Chege ni murata wakwa ndiramwitire uguo ni kuga atiriri ona Moses Kuria tondu wanoka igongona riakwa nake niyokwa muno kwanja ateti acio kwanja mundu witwo Waititu na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na andu acio timu yothe ni wa mbere ndikamenda magongona-ini makwa ona tene matiraganoke wa mbere mokire haria Ruiru oguo ngira uci nyimbo ciakwa cigana ira ndiraraunchaga ni ndetete Moses Kuria makiumbururuka na kuu magiuka ngimetikiria magithi dayasini mathi dayasini ri Waititu anyita microphone ni kuruma na arumanire agita na ngui muthenya ũngĩ ndari gwa CID ngiandikithia statement na Waititu akinyitwo waririkana Waititu anyitwo ri ni ndatigirwo thati skado magicoka makihenia Waititu ahire 20,000 iri Kalonzo ahire 20,000 wanyita wari hau Wamarwa ndautire ona thumuni wanyita Kalonzo utire 60 Wamarwa na thumuni akiwa ni egutuma no thirore video njire iyo ya Ruiru ni marumana ndeto gwa CID muthenya uyu ungi event ikuhuthirite milioni cia mbeca to ni kwa advertisetwo yuma na ini mekuinaga moka mathukia thayo wa muingi wa Ruiru na macoka monia kirindi tondu kirindi gweteire kioneke ati mugi support matiri matina mu support ona mundu ingicokeria ngatho ni muheshimu wa Moses Kuria no arugamire igongona riu akihe 3,000 konda hire mbeca icio ndingionire nginya cia kuriha mathire maria ndari namo uguo andu acio ri maroka ma event ma andu magoka makeingiriria matetitwo na hindi yo ri ugeciria ni kindu kinene moka kurehe moka kunina thayo wa muingi urenda kuga riu ira Rigiji arokete kunina thayo wa muingi arokete kunina thayo wa muingi to ni ndiramwitite to hindi araingirire thayo noguo uragire Murang'a event irari njega kuma thaa 7 na ni kwenda uthio coka event iyo kuma thaa 7 thina sana nuthu event iyo iraharagana aini marihurite hau andu marenda kumuthikiriria maramuthikiriria atakire political irari hau gutakire speech iroka kurutwo no ni uramwiririe uguo no ndiramwira ati atakire speech iroka kurutwo reke ngurie kururia atiriri hindi atura advertise event hatugaga atiriri munene kana guest uri ugakwo igongona riu ri ni hona nabo Moses Kuria ni hona nabo Rigiji nigetha andu mamweterere moke out speech hau hatakiri handu andu acio maretetwo ni Rigiji hatakiri handu mareciragiriria muta Rigiji ni aroka kirindi kiu giothe kiragithikiriirie kiragithikirie kameme gitangatha iraragio horo wa aini atheri hatakiri handu haragwetagwo hena ateti magoka no Ngaruiya ndirakimunira hau na arauga eko gutire muini gukorwo mwena wa Rigiji Ngaruiya ndiramwitite arokira na Rigiji Ngaruiya ni to maraikuina na guku marainaga na guku na kuu marina na kangari na riu tondu Ngaruiya ni umwe wanyu ri ni umwe wa muini ri nake ni wa babe Ngaruiya ri o kuria ri ni ndiko ndithene na wa mundu no nake ri no amene igite mundu ucio uguo Ngaruiya ndi mwetie kigeu tondu Ngaruiya umuthi guku rucio ndari na musimamo muthenya ungi ugithi feed-ini ciake ararumite mundu ucio akaiga mundu ucio ndamusupportire niwe wagiriria heo wira niwe wagiriria ngateithike riu tonetiro 500 hau aramuina ta Ngai reke ngwire ndukanaimanirie mundu wa thi wihoke Ngai ithu turaragia cia thayo na riri ni ndina thina nao ona kiria turabatara ni matuhe gitio na mahe Wanjiku thayo na reke ngwire ni ndagubuta wira ri tiga kuonia mundu uria ati tondu ni ndagubuta wira amene tondu mundu ndarari ya gwaku riu ri mahitia ma Rigiji na mundu gwitwo William Samuel Ruto turakingiririo ki hindi arathukumaga mucara ri we ni uragira mucara gwake arathukumagira ciana ciake na mutumia wake na riu abutwo ni warabutirwo uguo mahitia ma gubutwo wira ri na gukorwo ndari wira ri ni atige kuingiriria muingi nio moe kira moranirie no anyita na riu ri ni hari ingiuga ni njugio ni ndina thina wa muthuri ucio Rigiji no nake ni oke ahoe muhera
wagoka event itetitwo ateti tondu wa mbere ndindi arari wa ku ni angirari oke women rep ni angirari oke tondu nake ena kihoto niguo gavana Kang'ata arai na kihoto gia gwika atia niki kiragiririe ateti acio mage guka aya maroka kurumana ri niki maroka uguo nao makiugaga ati mararehe thayo acio maroka kunina thina maroka kunina thayo wa muingi na no wega ni ndina thina aria maramu support na ndina thina nao ona ndi mu supportaga no kuma ira ngoro yakwa ni irarehire thina tondu ni abatie kunjuria ati angirahurire thimu kana akihurire event organizer amwe ati ni turoka twina gite gitu ugo no ngirametikiririe eni akone marahurire thimu eni no riri ndirakiugite mbere nginya ndiragikitwo interview ni radio na TV makanjuria atiriri muteti oka na thayo ni ukumuhe kanya yes no riri ungiuma atia muini no ndukihe muini ucio kuina gitio uke ugambite stage na stage yori ndu ithondeketwo nu andu aya me haha metirwo nu ucoke urugame uge ati waimwo kwaria surely murutwo kururia no ngwiciria we arendaga tu kwaria na andu aria marakimurigicirie marakiugaga no kugeithania na acoke agithie no ni kuri protocol weri ni uri protocol yaku okay gwaku kuingira okay riu we gwaku ri ukaga riu waku ahingura murango kana gwaku uka kuingiritwo ni mundu kuru na akambia kunegena kou na akambia guthaka na mutumia na akambia kwira mutumia he irio niguo gwaku guthiagwo acha arafu uguo ri muheshimu wa Rigiji ni arai oke tu arongira okire igi atiri ni ri ni ngwendaga kugeithia kirindi giki mucokaniriirie no nyone kamweke tumwire nawe watua kwaria ri ni peace ndukarie cio ria muroranirie na Ruto tondu tirari ho ni hamwe no anyita tondu ria murari nake ri tutirendaga kumenya uratuheaga wega wake ria murari nake ona thaa ici tia gutiro gituhe urua tondu ni mworanwo reke miaka 5 ethire yathira ri ningi waji kwacoke haria ndebe-ini ikana ni atia no riu ri maundu ma gukorwo no ndironire mukiaraniria nake hau uguo ihinde riu muranagiria nake mutinoka in conclusion kiaria wa thayo kana ukiriria Kenya tutinahota kwari tondu riri andu ake othe marandigiceiria ona ne maranjikagia na ngirora hangi ndiraguthirwa ndiu kana ora handu hena kiria hena karema ndiraikanirio ni andu acio ake nwanyita tondu riu ri tutiganaga time ya akinjiri ati urenda kuga atia nwanyita na hindi mwire concert ino ri yumo no ndaguthaitha tondu Media Max ri watho wayo aikorwo kuhetwo mitambo wiro uka kwaria peace wira yema mundu itokururia korwo ndirarugamirie andu acio mambirie kurumana hau ona Media Max ndingiri na thayo ona thaici twi hamwe tondu tutingigitikiria kururia uke urumanire platform-ini ya mundu na platform yo ndukuriheire ni ona ndiramwira atiriri angirekire ogitio ona concert yo ni yanene hai ningi atwite taini ringi atwire riu ri no thondeke kiruta kiu murathondekete Murang'a Martin ground ni marakaritie niwe na andu ni marakaritie niwe makiuga ona korwo macini cirakihoririo kana thitima ni cirakihoririo ni thirikari ya county ya Murang'a ri ni ukiramuhirio na kanyo na ko ni ndagika igiri na nikiro na maruru maingi riu makiri online ni wa mbere ri wajikuria kana andu a Murang'a matiri ground weri andu a TikTok andu a Facebook ni warakaru to matirari kuo no andu a Murang'a ti arakaru marakiumire mucemanio mata mucemanio ni tia gas iraikirio ndiu kana notirio uguo maraimire eni kurakingirire igire cia ngari na iraikia tia gas mucemanio uraharagana ndinamiena iwe ni wotana kiona mucemanio waharagana ri andu maraima ndakuri ningiri andu maraimire to ni marakara tondu gutirari siasa matinana ka tondu ati Rigiji ndanagirio kwaria asa gutarakiri siasa na ni kuoka ni moka siasa tikio maragithire hatakiri handu andu marakarite ora marakarite ni buroga iri hetwo ni Rigiji mbeca matinde makimwaririra kou TikTok na Facebook ri ndiui no ndugikiari tu cia mundu taramenya tondu ni ubati tari wendo ka wanjuria acio matigioke manjurie kurathiria atia no mundu gutinda akiuga ehe Martin arahitirie Martin arahitirie na mucemanio githondekwo ri ni uri katiba ya maikaraga thi magagithondeka na mari watho
tuguthondeka ũũ tũgwĩka ũũ tũgwĩka ũũ we ndũgũka ũingĩrĩte gwakwa na gĩkorwo nĩ atĩa nĩ batiĩ ũhe mũndũ gĩtĩo ndũkũmaherera aya marauga magũkũ unfollow arĩkũ ya Facebook na gũtirĩ mũndũ ũraiga ũguo kwĩna hashtag ĩkuo ũkĩnyonie ũramiona atĩrĩrĩ Queen Forum nĩ mũndũ ũkwendete rĩ mũndũ ũraiga ũguo nĩ mũndũ thũ yaku na ndũngĩkĩaga thũ na thĩna ũkoragwo na andũ erĩ thũ na arata yes ũkoragwo thũ na arata rĩu kwĩna andũ mara incite andũ wanyita mũrata wakwe kũrĩminio mũrata wanyita mũrata ũrĩa wendete Martin wa Janet to niĩ ndinaruma mũndũ ndinacambia mũndũ we nĩ ũrangoririe kũrĩa ndĩrarĩ yes ũkwenda kwarĩria Ligi ũkũmwĩra atĩ apologize aini na apologize Martin wa Janet nĩ gũka gũthũkia igongona rĩake ũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ waketheria haha igongona rĩu ndĩrĩiguire andũ makiuga atĩ niĩ ndĩrarĩhĩtwo gũtirĩ mbeca ona imwe hetwo nĩ mũndũ ona ũmwe na igongona rĩu rĩbangĩtwo nĩ ahũri biacara mũrata tawe wendete Martin wa Janet reke ngwĩre mũndũ tũkũrũria ũkũ bũrũri kũrĩ andũ aingĩ mũno me mbeca mataragia matahũraga siasa o mahũraga biacara na andũ acio nĩo manjirie Martin nĩ tũkũrĩhĩra stage nĩ tũkũrĩha Saudi na aini ũmacokanĩrĩrie mũke mwarie cia thayũ nwanyita arata acio rĩ mendete aini hatirĩ ona thumuni hatirĩ mbeca ona thumuni na mũndũ ũhete ige nĩ ahete nĩ ahũri biacara na ahũri biacara icio rĩ tondũ marenda bũrũri ũgĩe thayũ tondũ maraiga atĩrĩrĩ tũreka mĩcemanio Ndumberi nĩ wonire wa Ndumberi ũrĩa wahanire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kwarĩ siasa nĩ ta twĩ campaign yani nĩ ta campaign tũreka cuarĩ nĩ wonire haha gwakwa haha Rũirũ ningĩ mũcemanio ndeka kũraunchi nyĩmbo na kuria okire ũtukũ no kire akĩaria ciugo igĩrĩ aya angĩ mokire mũrorongo no wĩcirie nĩ milioni makũreheire magĩcoka magĩtiga thayũ wa mũingĩ wathira thayũ wa mũingĩ twĩ hamwe rĩu ngũria atĩrĩrĩ niĩ rĩ hĩtĩtie atĩa kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ haha tikwaragia aheshimiwa tondũ ndĩ Nyoro nĩ angĩaririe nĩ MP wa gũkũ gavana Kang'ata nĩ ngĩmwĩtire women rep nĩ ndĩramwĩtire Wanjikũ ũcio araiga nĩ amenete angĩmenera kĩ na ndĩrona mũcemanio ndĩretĩte mafans na maroka rĩ thĩna ũcio ũngĩ wĩha ta njĩra thĩna wĩha nĩ gũbanga mũcemanio ũngĩ akĩrĩ peace nĩ ũrabanga ũngĩ ĩni thayũ we ndwendete thayũ ndĩwendete na nĩkĩ hatakĩrĩ ũndũ tũrekire mũru kĩrĩa tũrabatara nĩ thayũ na ũndũ ũngĩ wa mbere aheshimiwa rĩ thaa ici mabe matũrutĩre wĩra nĩ matige gũtinda magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ nĩ marute wĩra okorwo nĩ Ligi ũcio rĩ nĩ ambia atuonithia atĩrĩrĩ ũrĩa angĩrutĩra Kenyans wĩra ona atarĩ thirikari-inĩ nĩ atige kũincite andũ tũhanire ta twĩ siasa ona mĩaka 5 ti mĩthiru ona tukiuga president ndarakĩruta wĩra mwega rĩ ekũhota kũruta wĩra atĩa we gwaku ũngĩhota kũruta wĩra atĩa ũkĩnegenagĩrwo no ground irakĩenda kũmũthikĩrĩria mũno ndagĩthondeke mũcemanio wake atakĩrĩ mũndũ mũgirie arĩetagĩrĩra mĩcemanio yene kaĩ okay ona Ligi ũcio akĩrĩ na thĩna na andũ ake tondũ rĩrĩ aĩkorwo Grandi nĩ ende kĩmũthikĩrĩrie rĩ ndagĩthiĩ hũra stadium agĩthondeke take ngũrie ararigire gũthondeka wake nĩkĩ ĩrĩ na hinya ena mbeca ndagĩthondeke wake aĩkorwo Grandi nĩ ende kũmũthikĩrĩria rĩ ndagĩthondeke wake Grandi ũgakuga na rĩu ngũria atĩrĩ ningĩ gũtirarĩ atĩ Ruto must go hau tũtirarĩ campaign no nĩ raingĩrire na nguni hau marambia kuga Ruto must go rĩu no mũcemanio ũratuĩka nĩ siasa na ndũrarĩ siasa ũrarĩ mũcemanio wa thayũ ai wow mwena kĩũria aini arĩa marĩ post-inĩ magĩrĩirwo kwaria kũina na kũrĩa angĩ marokire igongona rĩu na matinaina aini arĩa matararĩ post-inĩ rĩ kuma thaa 7 nĩ marainĩte wanyita na rĩrĩ kĩndũ gĩothe gĩkoragwo na program ũguo aini arĩa mararĩ post-inĩ tondũ kwarĩ na aini aingĩ rĩ no nginya mangĩraheirwo time tondũ nĩo maratangathagwo media-inĩ wanyita kũrũria na nĩo marabangĩtwo yes rĩu ũgĩũka ũingĩrĩre program ya mũndũ rĩ na uge ũrenda kũina rĩ andũ mamwĩte rĩ thĩna nĩ wau
Aya, thank you muno Muini Martin Janet na ngwiciria ni wake igore akiaria na niagetheria maundu mothe handu-ini ha Kururia TV giikaro na Wambui na tukiri na nyarari ya Murang'a. Ni njitagwo Jojo wa Kamau. Until next time, bye bye.